yatuhete wiathi wa gutua matua. Mwanake uyu waku ni atua matua makwaga gwika uria kwagirirwo, mareganite na unduire, mareganite na thimo 22 muhari wa gatandatu. We ta muciari nduri handu urite, ni warera mwana ni agimara ni akinya wa gutua matua make ni ora nduhititie, ni akinya ni gutua matua make, atwe itua ria kuregenyuka. Niwe mwene warema, we ni ugwikite uria ungihota. Tondu atumia angi nao kairetu kage ihu aremagwo nginya ni guthie kanitha, mekunyona moige atia, megukuna moige atia kariwe wina ihu. We riria wari na rio ria kumuciara wakirerire na ndwaconokire, nginya kanitha kona mutumia ageire heho, ona uria tungataga Ngai uria inaga ni aremirwo ati mwari ni ageire ihu ni riaku. Ukonaga muthuri nginya ni aremirwo riu ni gutuhunjiria tondu ni muhunjia na murio ni